Marĩtwa nĩ Margaret Tuta, ndĩ Mũkenya, ndakaya ndĩ gũkũ Vietnam. So guys, hiyo umesikia hapo ni audio recording ya Nduta. Jana ilitumwa jana saa 3 kamili. Hii ni baada ya kunyongwa saa 2:30. Ni audio ambayo imetumwa kutoka Vietnam. So nataka uisikilize, na kwa sababu aliongea Kikuyu, nataka uisikilize alafu nitai-explain na Kiswahili kwa mafanzi wangu ambaye amuelewi Kikuyu vizuri. Nitawaelezea ni nini alikuwa anasema. Hebu tusikize kwanza ya audio. Do you have a final statement? Yes, I do. Marĩtwa nĩ Margaret Tuta, ndĩ Mũkenya, ndakaya ndĩ gũkũ Vietnam. Mami wakwa nĩ sorry mũno wĩna masista, na ndũreretio na inyuĩ na ũrĩa ndĩmũconorete. Mami nĩerete mũno mami, ndahoya ũndekere. Ingĩagũcoka ndakũthaitha Mwathani, ndakũthaitha mami thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndũrĩra mwana wakwa, no tigĩrĩre mwĩrĩ wakwa mami nĩwathikwo Kenya mũgima. Mami gwĩkatia mami na nĩerete. Nĩngũthaitha thirikari ya Kenya mũtuĩke a kũndeithia. Ũndũ ũyũ ndiekire nĩ kwenda, no rĩrĩ nĩ kũringĩrĩrio ndaringĩrĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrũ. Kũrĩ na andũ aya 6 atumia